Yes, yakora mundu kurire kanitha muhure nikiro na crusade thiete na mbere na gwikona ni cio kora ciothe ni cia maheni marahoire ya ginya akua uria ngi ni mahoera makirite mehithite na ni maheni matheri ma mutigani ya mathika ni akua nikio maraconoka ginya kumbura na ciana cigana maratonio iria tuwe monagira murenda kuona o ice igiri ithure turirikanaga wega muno agitwira arire athire gwika interview wa Kamotho Beti igire ni muciire na kana nokite na kana na murutu wa wira nituramenya kwina kana ka miaka 2 na ihurire rĩa mbere tukiguaga nĩ rĩaumire anga nĩ rĩa twathire atia mutuheage horo rĩa kuri ta muraconoka nĩ muramuhenereirie Beti na maratathi ma guku murarega guku murehe guku athondekerwo guku mwamenyete tena nĩ murwaru muraconoka mukahenia raia ararwarire thikũ 2 anga thikũ 3 turaturwo ithuothe mutige tukirete nĩ wega tatereire athikwo mutuhe horo wega ayate kurehe guku athondekerwo guku nikine na maratathi ma guku mundu hotete kurehe nyina guku na mwari wa nyina meciato mtatuambia Mara kanisa ta kamunio muramurutire mucoke mutwirage ni andu angi mutwirage ni insurance na kuna mutine mutwende tutara understand tunataka kujua kila kitu tongira hoire ndikirete na ukena ngirete tonde ni kuimba ndiraimba ni kuongerera ndirongerera mwaki ndirathio ndakarite tunangoja azikwe mugatura muramuigite nyumba mumurie ka murendaga atia mukamwikiria ndege kia hinya inyuothe mwe thirikari-ini ya muigai na mwe HSC na asiro na mukamwitirio na diplomat imo ni visa okay na diplomat na visa no ndege ngingirire areho mwe hakuhe na thirikari na turoni aruto akiruta rabi so nangira hotire kumuhe ndege na maundu mothe iko hivyo we need to know everything so later on tukirete no thiko mugwanja mutuhe horo na turaiuria blessed 77 turagaria gwikenia tukagaria kwiyumiriria tukagaria ku surrounding should matter a lot the people surrounding you uthekio ti kwendo wikoyo twarirwo guthekio ti kwendo eni niguo amunga icio ni megutwira gitumi tuhe gitau ciothe gitauros hosana matige muceneneko ni atige muceneneko turamenya tukirite kitu no tugukorwo turai tiate tukirite ni gukena tukirite ni gukorwo turenda gukorwo twina full details cia who people are tondu twana ithu tuikaraga ruraya ri ona ni yarehirwo Kenya no ria Kenya kwagia kibundi kwagire indo cietagwo nginya identification discoveries ID channel ni tuonaga video ta icio ko turarora kona ciothe tukarora kona no tukona no ngikorwo ona guku no ngimwendera uru no kugunika ID channel turutire maundu maingi muno thank you Susan Frank ID channel turutaga atia no wajinu tha ici no hikio ni mundu cia nduragie kamera-ini akionania thia horie tukenete rigo no ndugigeki kada uceta ngikorwo suspect wa mbere muriro rakuria gutari kuo tasa tukagwa mundu akuire na agithikwo na gukorwo rierwa guthie Mexico he family ri guthika mukana ciana na mundu cio thirikari ya muteithĩtie majirani mauga kuri endete family yake andu-ini ekaga maundu wendo mutheri mucie makirugira family muthuri aigaga mukata queen andu-ini ni queen riu gutire mundu ukamenya it was all made up yani andu mubange ni kubanga ti no ngorwo ha miaka ta 6 kana 5 no irihe hapana tonete ID channel tuikaraga thikũ ici generation ni turenda kurora maundu na njira ciothe turaikara twi macho kinya na magoka gutuhikia makahokoraga andu angi andu tunyui agiathimurwo gokirania nake ndagakorwo arokira njigirire ya mutwe aribure kiongo giako gukira nginya ndungihika one toro tondu nginya mundu wa kuhikia atonge akimenya kihiko iki thutha miaka 2 ngauma na milioni 2 insurance kanyumba akari ato ai
Life is spiritual, life is spiritual. Everybody is a suspect until proven innocent. no tũrĩmenya blessed tũtiũĩ kĩo tũkirĩte. Yes, mamake tũrenda gwetha na njĩra ciothe information. Oba ũrĩa ũkorwo information na wĩna ũira ũkandũmĩra. Everybody with information said it. Bora ĩkorwo na proof. Kana ya kambuni kana nĩ ya nduka-inĩ handũ said. Andũ nĩ ũgwati tũtirona toro thikũ ici tũraikara naguo tũkĩrora andũ tũkĩmenya. Coka ũgakorwo na andũ marehithania ũndũ ta ũcio na kĩndũ marenda kũgaya itoĩ nĩkĩ. Hosana mũka akoragwo rĩu ndiũĩ mũka ũcio nake nũ kĩgege o mũthenya onake no ya ciothe nĩ blogger nĩ business man me wĩra niĩ ndĩmonete nĩ kao keruĩte. Nothing is adding up. No, not that something is not adding up. Nothing in the whole scenario is adding up. Na nikio turaiga tweterere. No siriuma nene. Tweterere. Because nothing is adding up. Not something is not adding up. Tiatega kamwe tu kara add up. Hatiro dora add up. Murona go kiria murenda kuona. Na mukonagio kiria murenda kuona. Uko mundu enda kuonia andu ni mukenu no behind the scenes something is different. Nita kuria kwa wa Judas twera kuhana kairitu gatha kada irigite kuma tu story ya wa Judas. Wa Judas family matuire monagia ndi tuza kuguo mona kio komete ginya na kasini yake na gasira nake. Hai. Kindu kigaba kiumira no mathira me. Mathira me na go fake me kamera kire kai komi. Ponagio turenda kuona. No behind the scene kwina biashara ingi. Na andu angi tofauti maroragana. Yani Jackie. No warehe thina Kate. Life of Wanuga. Tikio turauga atiriri. It's no ginya tugweterera. Twina tutire gweterera tiko inaina. We are still waiting. Cio ciũria ciothe matwĩra matucokeria. Pretenders are the worst than murderers. Na nikio tarĩu for example ndiga kwena story na andu angi mekuraihu heane na nie. Once upon a time I had a relationship. Mundu heane na yake. Ndigeraga ndimwe kaundu kanini thiete no mu ndina mutwe mwega na majo ni moyo undu ucio. Kuria guthe tuguthie ri. Ngahenia nyita kamera uhure mbica. Riu ni ona ni ndimwira nyitira uhurire. Tutire na mundu wa gatatu wa gutuhura twi hamwe. No twethire mundu bara tuhure. Ona tondu twaturite nyumba kana tuikaranagia gutire kundu kwari na proof ni tuikaranagia. Kwana tungiathire handu akanenda njui andu ni megwitikia. Ona tungiathire handu hena andu ige ai twatiganire. Uyu ni ati aramuhenia kana ati arauga tigari amutumanirie mucii nderaga ngaita makoya henia andu ni tu tigana turi hamwe andu makanjira ngai kagurukaga tugatheka na story igathira. No he handu ndakinyire ngiyuria mundu angikangera ngero gutire mundu tuikaraga nake tondu twakinya ndoi-ini tukorwo turi andu very different. No ni ndahotete ku buy bullshit iyo na ngaikara na wendo wa muthemba ucio. Ona mbica ciake ni aria meganithagia miturire yao yothe handu hothe arathie nginya irio akahura mbica nginya mikawa nginya ba nginya ki. Nie ndi cameraman koguo ndi ndiramuoya video. No ni andu kuri andu mathakagira andu gutondu na video ciake ciothe na iria kaga muthi wekaga wi muhiki uhenagio munyitire kamera. Riu ni andu gakorwo ho no nduranyita ni ku exclude nyitira kamera uhure nyita uhure kaire tugathaka wathi oi manako hura mbica haha ni hathaka muno tuthie kuna mbeca ni cia muhiki tuthie kuna tuthie Los Angeles Universal Studio ni tuthie Las Vegas kwina ki ni tuthie anga ko state iriku tugutura tuthiete no mundu ahuragwo mbica ciake tutira tukahurwo hamwe. Congratulations ngai mawi mbeca wathire wega we maya ngai wikara muturire mwega uti mundu namenya muikaraga no ikaraga tona status ni single riu ri
Mũrutasi angĩarĩ na ũgĩ ũkĩrĩte hau rĩ ingĩonire na kanua. So ngĩkorwo nĩ ndarĩ mũgĩ nĩ ndakinyĩte handũ nganjia gũthoma ĩno ti friendship, ĩno na ti relationship, ĩno nĩ situationship. He's here because he wants money. He's here because he wants something from me, nothing else. So harĩa ndahingũkĩire maitho ona ndetire sherifu ahũrire thimũ thikũ ngĩmera kaimwe mũndũ wĩ gũkũ nĩ anogie. Rũcinĩ yuga kĩnjĩra ũrendaga manjohera maraheire nginya fĩa mangomia hau gĩtĩ-inĩ mahe mũrĩngĩti mandĩkio rũcinĩ ndanogete rĩu ngũmwĩka atĩa no nginya ndĩmũrutũrũre sima uende nĩ nightmareship ĩni wa mũnga yarĩ nightmareship rĩu akĩmwĩra nĩkoragwo ngĩona maũndũ mangĩ rĩ nĩ tondũ ndĩkeragia tondũ ndanageria kũikara tũmaica tũu ngeciria gũkorwo ndĩ relationship cia mĩthemba ĩyo ngaciona mbere nyonaga maũndũ maingĩ mũno tondũ maũndũ maingĩ nĩ marĩa ngereire ngĩenda kũmathondeka ngĩenda gĩciria ĩhĩre kĩndore nĩ maheni no nĩ ndarĩ na mentality ya andũ aya ti oru ngerwo nĩ andũ matikoragwo marĩ oru nĩ kũrĩ o wega nĩ kũrĩ matigari ngagĩra ũthuri njũĩ nĩ mũthuri aiga ũthuri nyũmba ũthuri ũkarega wĩra ũkaũheaga irio niĩ ũgekora wĩna buy one get one. Rĩu ndakũhe story ĩyo nĩkĩ ndamũgeria ndeto icio kũraihu nĩkĩ ngwenda muone rĩu mbica ĩyo mũndũ ũcio angĩangerire ngero 3/4 of all, not 3/4 like the whole society ndiũĩ kũndũ aikaraga gwakwa. Nona mbica ĩyo inyuĩ mũigaga andũ nyũmba na gũtirĩ kũndũ ndamũthiĩ nake ona nduka-inĩ ona andũ akambatia gĩcicio ndarenda kũmenyeka mũikaraga nake ũngĩkagerwo ngero nĩ mũndũ andũ magathi na kĩrĩa moĩ public andũ mahũthĩra mbica ĩyo ya public andũ amarendaine mũno kana andũ aya ũyũ aratũire single ararĩ wika matirĩ ũndũ ũngĩ moĩ no ũgerwo ngero nĩ mũndũ na umagare. Tarĩ mũtumia ũrĩa woragirwo na gũkũ Atlanta rĩ tiga airport tiga jirani kamera yake yonanirie kĩrĩa ngari yellow cab ya airport nĩ yokire gwake tondũ tena gũtiarĩ Uber koguo nĩ yellow cab yandĩkĩtwo airport yellow cab niyo yatũmire kũmenyeke kwĩ mũgeni ũrokire gũgĩbuatwo kamera ya jirani to kwa mũkenya ũcio gũtiarĩ kamera ya jirani yonanirie he mũndũ ũcukire na mĩwani na kabuti na ima nginya na gloves na briefcase aingĩra nyũmba ĩyo nĩyo yonanagio nginya CNN gũkũ nakĩ ũrĩa wokire akĩũraga mũkenya na kĩhaica yellow cab ĩyo rũcinĩ gĩtiga mahũra kana karĩa gatarĩ ka mũtumia ũcio nĩ kwagũthĩte kĩbũi gakerigwo no aya angĩ othe njuge kĩbũi tondũ nĩkĩ kagũthirwo nakĩo gakerigwo gũtuĩka something hard ta thaburia kana kĩndũ kĩũmũ gakĩrigwo no aya angĩ atinangĩtie gũtinangia mũtumia na ciana ciake no aya angĩ rĩ no jirani rĩ nĩ marona ainũkire gũgĩkĩa thaa 10 cia rũcinĩ gũtuĩkaga agerire ya Canada ngari ndege agĩcoka Kenya mũndũ wokĩte kũmũraga tu rĩu gũtirĩ ũĩ nĩ mũndũ warĩ ndogo kana nĩ mũndũ kĩĩto ndarĩ social media ndogo ĩyo aratake nĩa kĩcio yorire atĩa nginya ũmũthĩ ndĩ ũyũ mũndũ ũcio imĩte naku kana nĩ mũndũ webanyĩte imĩte na Kenya kana imĩte o gũkũ kana aracoka ũguo nĩkĩ nĩ aracoka rĩngĩ acoke ũũ ndatigire fingerprint kũu ũngĩũka gũcerera mũndũ ũtagĩkĩrĩte gloves na ngũhingũrĩra na njĩtĩkĩre na ona ũngĩnjita ndũnatiga ona moko. Hey, that was sad story ĩyo tũire ũguo open nginya ũmũthĩ ya mũkenya woragirwo na ciana ciake na gũkũ Georgia. Rĩu rĩ ndĩramwĩra ũguo nĩkĩ kwĩ ma relationship atumia twĩigagĩrĩra ĩ ũngĩkona mũndũ ũrũme controlling arakwĩra akia kamera rĩrĩa tu mũreka wega maũndũ mega mwĩyũrie gũtirĩ mũciĩ ũtarwagwo maya moru tũrarega gwĩkĩra nĩkĩ gũtirĩ relationship ĩtarĩ up and downs nĩkĩ tũtonagia andũ gũkũ kũngĩ tũronagio ũũ karĩ kĩ ũraruga ndamũharĩria nĩ ũndũ generation ĩrĩa tũrĩ na twĩ social media ũngĩgakorwo mũthuri waku endaga ũmwakie kamera ya mũreka ũru rĩrĩa mũgũthiĩ bara mũkĩrĩa mũkĩreha na igũrũ gũtirĩ ũndũ andũ moĩ mũkĩrĩa wega agĩkũrugĩra agĩgũthambia agĩkuoya juju mũkĩũra mũkenete ũria nĩ resume yake aratura mũria straight okorwo nĩ tũrĩkĩraga kamera nĩ ikarage 24 hours ĩkonekaga tũikaraga tũkĩrũa ta Kardashian marũaga nĩ ũkona makĩrũa ũmũthĩ magatunyana athuri nĩ bekire tondũ mũtirĩ mũciĩ ũtarĩ inegene bora ũrahũrĩrwo nĩ ex waku bora ũrahũrwo nawe ũkwarĩtie na ng'ania bora kĩ gũtirĩ indo ta icio no mũndũ nĩ gwĩ prepare kĩrĩa karehe igoti-inĩ mũngĩmũnyita andũ me wĩra andũ nĩ makarehaga nginya magĩkũmana nĩguo ndĩraiga wa mũnga andũ ũngĩkorwo wĩna relationship wĩhana ũguo na wĩ mwanake mũtumia waku akĩraga babe
uria niki riria ukamugutha gatukana ukoragwo na uru ya kwendete muno tigwa gwa gwita mbi ni ukahetigeria kurugithia ni athondekire we ritwa tene ni athondekeire faking life is dangerous niguo na niguga osana faking life is dangerous ti andu matikamenye ni mamenye tene ate siku utaona Raifrasa ni anaiga siku utaona jamaa handsome kama yule wangu ate amekuja kwako ujue something is not right ake ndo arenda ni imagine no the sun is on now. Ate sis ya madamu wako ali sister ya madamu wako ni doctor in Denmark arathukumire 35 years akiinvest ginya kugura apartments Denmark na Turkey muthee ucio arafairo divorce maragayana na gatagati that man stopped working 20 years ago akaoa that man stopped working 20 years ago akaoa kiri oguo mati akuhikania mundu ni agiriyo ni kumove on gwakirikia gukuo no Africa gutire prenup na kindu kini ngoretwo ngimwira wega biu mundu wothe ukuhikia mundu ihinda riri kuma mwaka uyu muri riu kuma haria turi mwicirie ikeri ndukanahike kia marua uracaina maratathi ona giki gia gikuyu ndugathi kuhika kana kuracia tondu uhiki ucio ni wetikiririo ni Kibaki uingire document-ini uhiki na wagikuyu waruracio na kini mwahikania thiko ici ni half mario no nginya gani na gatagati kana rari ya mutumia kana rari ya mwanake koguo aria othe tukuhikania aria marahikania ihinda-ini riri mwethage wakiri Kenya metagwo marua ma wakiri mutimetaga prenup America nayo etagwo prenup kuko ngithi mumetaga atia mugetha wakiri akandika ni tukihikania na uyu ni turaiguaniire tindo ciakwa cia tumakwa guo asaine maratathi without a writing document tondu ona te gutiga wa mwira asaine ni thina waku without a written document ona Wanjiru wethire indo tene uguo na wina ciana ikagayanwo ni muthuri na muthuri ucio woka ni gwakwa ni bundithitio na ciana ciakwa utagacaina ni thina wake any life lessons in many ways tondu ni ukiingiria ni ukunyitana mundu wi cult-ini fulani ta icio cia Freemason kana Illuminati no lose life na no utungane na mundu urenda indo na no uhikire mundu ta America ni rio stories icio tucionaga documentary in 48 hours every day uko ni kuri program kwa yonanagia daily 48 hours ni arehirwo Kenya ni mumionaga Kenya ni kwageire TV kiria channel icio ciothe ni mumionaga mundu wina cable international cable ta iria cia muciitaga atia yanyu ritagwo Xfinity itagwo atia ni muonaga 48 hours ni muona ndondi channel icio ciothe ni ciokire Kenya ni muonaga ID channel kuhika ni mithemba yothe mutumia no akuhikie ena intention muthuri no akuhikie ena intention so thiko ici maundu mekuo atweka ire twirauga atia we tiga tiona kwa ngoma maetie thakame cia andu ni DSTV yes DSTV yo yaga ciothe ara mwena DSTV ni muonaga channel icio ciothe 48 hours na kina koguo ndigwiciria kwi mundu tigaririire mukigu tondu andu mahikania ni mekiraga kindu gitagwo prenup tondu wa tamaa iyo mundu ucio ungi nduye niki arenda ni masi araiga ithu twina ciana indo ciakwa ngwandikithia ciana ciakwa ni eko wi single gaya ni indo ciaku ciothe nengere ciana before uthiete kuhika o mwana mune kiria gigiake enda kuria arienda guthukagia mune aria nini umandikire na ukorwo wi kosa-ina wao ucoke riu ukahike na nyumba iyo tu nayo ri ucoke wire muthuri ucio roka ona nyumba ino menye no ya ciana ciakwa niyo ngaritaira koguo ndugakorwo roka uyu ati uracoka uke tutigane uthii koguo ni saina maraha okorwo ni wendo saina na ni okorwo ni wendo njaine yaku tuikare uguo right person okay
Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru ĩ, nduma nĩ mũtheru ĩ, kĩonti mũtheru wa Jakubu. Twaina gũtũtheragia, mũcanĩrĩire andũ menderia. Akuhĩrĩirie Ngai wao, magĩtharia nguo na igũrũ. Matigana gĩtheria ngoro, ĩ mũtheru mũtheru ũcio. Magegania nĩ mũtheru ĩ, kĩonti mũtheru. Ndagũikĩria. Kĩonti mũtheru wa Jakubu. Bonoko Gold Diggers. Ona koni women marĩa kuhe fantasy werũ. To arũme magĩkorwo mekoni manene na atumia nĩ ũkoni. Oke maica-inĩ maku akĩenda indo acoke athiĩ. Atingĩmicĩri Rose magana mũciĩ. Na mũrata wakwa kanega nyina gatigona. Thomithirio nĩ aciari na thĩna. Atĩ wathomithirio nĩ aciari na thĩna. Thutha ũkamateithia warĩkia gĩthomo mariganĩra. Thĩga rĩkũrua. Warehe andũ angĩ handũ ũteithie andũ anyu. Wathomithirio nĩ aciari na thĩna. Warĩkia gĩthomo watonga andĩkwo agĩa mbia rĩ. Mariganĩrwo nĩ kwandĩka bina. Twarĩra mũndũ ũngĩ ciathiĩ o ũguo. Kaĩ maica magũthiaga atĩa? I can't fathom anything wa. Thieves comes in various ways. Iguo kanyingi. Thieves comes in various ways. Aici, ona ũtakĩnungagira ũkamenya mũici ũrĩa ndarĩ kĩrĩa, ndũrĩ thamiri. Ihinda rĩa kinya rĩ ĩragwo ya gũkua ndĩrĩ mũrigiti. Ya gũkua ndĩrĩ mũrigiti. Nĩmenyete nĩ kũrĩ thakame ũndũ na mũndũ ĩno ta wa kĩrumi. Ona ngĩtahĩkio kana hũrwo na tatharĩ kũhonoka nyongo ti ndigana. Kũhonoka nyongo ti ndigana no rĩgwa mũtego-inĩ ũngĩ. Na kũrĩ andũ mahana ũguo na gũkũ Amerika nĩ aingĩ mũno. Kenyans arĩa mahikĩtie andũ a kũiga ũcoka ũkaigua nĩ magayana indo. Nĩciaga ũkaigua marehire thĩna manjirie nginya kũrogana, kũhũrana, kũhania, kũrumana gũkũ. Ũrarehe mbara icio ciothe ũkĩenda nao gĩgĩtũgĩka mathabu mau nĩkĩ. Ndĩmwĩraga ũkĩoya iratathi rĩa gũcaina I do. Ũkona rĩngĩ rĩa divorce ũigĩte handũ study by I don't. If I sign this, what is this? Wamba wĩka mathabu ma divorce no wĩka ma marriage. Tũngĩgatigana tondũ nĩ ndĩrainamia karamu rĩ. Wambe ũtukie maratathi merĩ nĩ rĩkũ rĩna weight. Ũthiĩ narĩo. Ona ũtarĩ ũra divorce ũkambia kũmĩona. No ikaraga ũĩ, no yũke. Yes. Ann Kerry, karibu sana. Ni kare kairĩtu nice. Ĩyo nĩyo ninĩte andũ gũkũ mũno. Aya, ũcio etirie ringi acoka umĩria kairĩtu nĩ ũgũtũhe ũhoro.